Magana ma atwarithia a nduthi manyitĩte itemi kĩũngano-inĩ kĩa hamwe mwena wa Naikuru kuma icigo-inĩ 10 cia ũmbunge. Itũra rĩa Ronda rĩkĩharĩria metha ya gũcirĩra ciĩgiĩ ũrĩa gũgũikarwo, amu atwarithia amwe matũragia mbugi matũ na mawatho ma kũrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 mahũthagio o mũthenya. Nĩ tũikarĩte tũtiganĩte, ona tũgakoraga rĩrĩa tũretha ũrĩa tũngĩteithĩka tũtingĩona ningĩ wa gũtũteithia. Nĩkĩo mũcemanio-inĩ ũyũ tũronire tũcemanie andũ othe akuma sub county ciothe 11 cia Naikuru, na nikio turenda twarĩrĩrie maũndũ marĩa mangĩtũteithia ũmũthĩ. Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ kuma rĩrĩa mũrimũ watonyire gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari yarutire watho wa atĩ gũtirĩ mũtwarithia wa nduthi ũbatiĩ gũkua makĩria ma mũthii ũmwe, mwerekero ũrĩa watanyĩtie kũmeherania hamwe na athii ao ũgwati-inĩ wa gũtambania mũrimũ. No thutha wa kuona ithabu rĩrĩa mararwaranĩrĩra ikũrũka, amwe matuĩte nĩrĩo na tiga ngari imwe cia ũkui, atwarithia amwe nĩ magucĩrĩirio kuna watho ũrĩa rĩu ũramaiga hatĩka-inĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa corona twĩna ihinda rĩritũ, onokorwo nĩtũragerania na njĩra yothe kũji-protect, gwĩkĩra mask na gwĩthamba kaingĩ, no mũcemanio ũmũthĩ tondũ tũramenya twĩna ataaramu mangĩtũteithia, nĩ tũramenya nĩtũgũteithĩka na nĩtũkũhota kũrũa na mũrimũ ũyũ mũru wa corona. Na nikio nĩ turenda tubange mibango ikuonania maundu mothe ma fikifiki ni magira hage undu no mwe tungicukirwo. Bado tunasaidiana na watu wa bodaboda ku create awareness. Unajua mimi nikikuwa na hiyo information nikichukua kwa nyumba yangu nitasaidia some households hapo kwa boma. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rũrĩa rũkuĩte mamirioni ma atwarithia no rũratũngana na mĩhĩnga ya kũhingia mamwe ma mawatho maya, anyiti itemi ũgima-inĩ wa mwĩrĩ makiuga matereba aingĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũinũkia mĩrimũ mĩciĩ kwao kũgerera nguo iria marutaga wĩra nacio iria ihambatagwo nĩ hakuhĩ o mũthii o kuma kũrĩa uma. So want the bodaboda people wapende kazi yao kwa kuweka usafi ambao unatakikana, na yale manguo ambayo pia wametumia kwa mchana, wanapofika nyumbani ni vema watoe hizo nguo ziweze kuwekwa vizuri, iwapo hazitasafishwa kwa wakati huo, ili zingoje kusafishwa kesho, kwa sababu watakuwa wamekinga familia zao. I would also want them to be safe, at the same time keep their family safe. Nĩtũkuagwo na njĩra ĩtarĩ njega tondũ kuonekaga ithuĩ andũ a fikifiki tarĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ aici na ta tũthũkagia environment. No ti ũguo kũrĩ. Twakinya ha ũhoro wa COVID-19, hau naho nĩ tũreciria mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩgayania maũndũ ta ũrĩa magĩrĩire, tondũ mũrimũ wĩkuo na wĩkira mahari na thirikari itũ he handũ tuonaga ona ithuĩ ta andũ a fikifiki ta twĩciragia, tondũ tũtikoretwo handũ tuonete kĩndũ ta mask. Idara iria ingĩ ciothe ikĩona tutionaga ithuĩ, tutionaga sanitizer, no na nginya mbia iria ituĩkaga atĩ nĩ cia gũteithia kiwango gĩkĩ na kĩrĩa andũ a fikifiki tũkoragwo tũriganĩire. Mwena wa Naikuru atongoria maugĩte matikunĩra ritho anini arĩa mokĩte na muoroto wa kũmathũkĩria rĩtwa, na kumana na rĩu ũrĩa ũrĩkuaga makĩria ma mũthii ũmwe maitho-inĩ ma ũtongoria ũyũ arĩkinyũkagĩrio makinya marũrũ arĩa nĩ hamwe na kweherio irima-inĩ kwa ihinda rĩna kinya rũnge mĩtugo yake. Nĩ tũgũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩkuaga andũ erĩ. Nĩkĩ? Nĩgetha tũtikae kwambukizana mũrimũ, na gatagatĩ-inĩ gaka rĩ tũtigĩrĩre mũndũ ũcio ũrakua andũ erĩ no nginya akorwo nĩ aratũthũkĩria sector itũ, ũguo no tũkorwo tũmũigĩte kando. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩterebetwo nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, matereba aya nĩ marekereirie mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera, ũici wa nduthi na ikuru hamwe na njũragano cia o mũthenya nĩ mũhĩngo mũrahotomia ũruti wa wĩra mwena ũcio. Wĩra ũyũ witũ tũrutaga nĩ mwega, no nĩ ũrĩ challenges nyingĩ, nĩ ũndũ nĩ ũkuaga mũndũ ũtekũmenya nĩ mwega kana nĩ mũru, akwĩrwo mũtware handũ, wakora harĩa ũramũtwara wakora hauma na andũ angĩ megũbangĩire maũru, na wakora nĩ magũtunya nduthi, na rĩngĩ korwo nĩ makũĩ magakũraga. Tondũ gũtuĩkaga hihi nĩ tũthũkagia nyũmba cia andũ, na gũthũkia kũrĩa gũkinyaga atĩ nĩ tũthũkagia rĩ, gũtuĩkaga nĩ tondũ hihi rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkuire mũtumia na gatagatĩ-inĩ ge thabarĩ rĩ hihi mũgakĩendana nyũmba ya mũndũ ĩgathũka. Kwenda kuga ũcio nĩ ũhoro wa ma, onongorwo hatikĩagaga kĩndũ kĩnini gatagatĩ ga ikonia kĩngĩthũkia ikonia rĩu. Jeshi ya nduthi o kahora ĩrathiĩ rũmĩtie mũmero wa mbegũ njũru ĩrĩa yahandirwo na gũthũkĩria rũhonge rũrũ ngumo, meharĩrie kũmunya na gwĩtheria matithirĩrwo nĩ thirikari nene, mũthia wa ũhoro marĩ na mwĩhoko wa atĩ nĩ rũgetĩkĩrĩka ona makĩria. Tũtuĩte tũtherie rĩtwa ritũ andũ matigatũcambie rĩngĩ, tondũ ithuĩ tũkiumĩra bara tumĩraga arĩ wĩra o ta ũrĩa mũndũ athiaga ofici kana ũrĩa ũngĩ athiaga kũrĩma gwake mũgũnda, ithuĩ tũrĩmaga haha. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius
Kareithi wa Munene. Tunajaribu